Rĩrĩ arĩmi aingĩ a macani mehenya-inĩ rĩa gũkonyora macani mao nĩguo mahĩmbĩrie njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra ũboco. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi a rũgongo rwa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mehandĩte makiuga atĩ matikũigaga ikabu ciao thĩ matĩra nĩ umithio ũrĩa macani mareheire itũra rĩao. Majani nĩmo matũrĩte matũteithĩtie gwaka, kũrĩa, gũthomithia, kwĩhumba, development ciothe tũteithagio nĩ majani. Nendete wĩra wa majani tondu nĩbotaga kũrĩmĩria kawĩ karĩa gakwa tũtingĩthĩna ndĩnako gakagũrĩra nguo sandi gakoreka gĩa cimati kana bendi atũrumĩra nako. Macani ma mwena ũyũ nĩ mahotithĩtie arĩmi kwĩrũgamia na gwĩka maũndũ manene gũtheremia na kwagĩrithia mĩtũrĩre yao, wũira ũrĩa ũruru-inĩ na ũthaka-inĩ wa nyũmba iria maroiga atĩ makĩte na mbeca cia macani, na taũni ya Kagumo ĩrĩa mahotete gwĩthondekera na mbeca cia thahabu ĩno, taũni ĩrĩa ataramu a wonjoria maroiga atĩ nĩ imwe ya taũni iria irakũra na ihenya mũno kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ mandaithĩrie tondũ nĩ mathomithĩirie ciana na makanjakĩra kanyũmba kega, handũ njikaraga kanyũmba kaika kega rĩu na ona ũrĩithi nomo matũmaga ngarĩithia. Ũrĩmi wa macani ũtikoragwo ũiyũrie mathĩna nĩ mwene macani tondũ akorwo wathi gũkua bengi kithe twagĩkua rũni macani makĩgĩa thĩna kĩ we nĩwe mwene thĩna. Na korwo mũndũ no abote gũthoma ũhoro wa management ya mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akorwo nĩ thirikari ikarete body ikũthomithia andũ management ya mbeca, gũtirĩ ũrĩmi ũngĩkorwo ũthĩna. Mũroiga atĩ mũrenda kũnyonia gũtua cai? Niĩ akĩrĩ niĩ ingĩmuonia. Niĩ nderetwo na macani, ndĩ mũtui woma wa macani. Gwitũ nĩ Kiambu, handũ hetagwo Limuru. Ĩni marĩa ma Brookboard. Ho thaka rĩ nĩ conversation ya mũthenya ũngĩ, no ũmũthĩ rĩ ndĩrenda kũmuonia atĩ niĩ rĩ nĩ njũĩ gũtua macani. No kĩrĩa rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa macani rwa KTDA rũkoretwo rũkĩhũrana naguo nĩ macira marĩa arĩmi makoretwo namo kwa ũingĩ ma kiro cia macani mao o mũico wa mweri kwaga gũtwarana na iria citwaragwo ofici-inĩ nĩ tũrani, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũhĩmbĩrio ũthimi-inĩ wa macani. O karani rĩu ahetwo macini ta ici na macani magĩthimwo, wĩra wake nĩ gũtonyia moimĩrĩra ma o mũrĩmi mũtambo-inĩ, na o gĩthimi kĩonagwo nĩ andũ arĩa me ofici-inĩ orĩo handũ ha gweterera karani arĩcoka o wabici. Macini ya gũthima onayo nĩ yambatĩrĩtio ikĩro na ĩheanaga kiro cia o mũndũ ĩtekũiya ona ngiramu ĩmwe, nake mũrĩmi handũ ha gũkuanagia gabuku akainũkia rĩthiti, mũbango ũrĩa arĩmi mahĩmbĩirie na njĩra ya mwanya. Rĩu twendagia electric weighing machine ĩkoragwo rĩenderio, wathiĩ ũkauga namba ũkarutĩrwo karatathi ũkainũka nako, rĩu message ĩkathiĩ factory, rĩu ũhoro ũcio ũgakinya bau. Na currently thĩinĩ wa factory wa Mũnunga nĩ marenda kũruta system ya gakandi, wendia majani rĩ information ĩgoka thimũ-inĩ, akorwo rĩu mũtu wa macani ona mwandĩka nĩ ũkũbota kũmũrĩba through thimũ yaku tondũ ona kiro iria ciendio. Mũtambo wa kompyuta woka nĩ ũteithĩtie kiro cia arĩmi itiũraga ta ũrĩa cioraga hĩndĩ ĩrĩa twandĩkagĩrwo kandi-inĩ tũgakinyithia ikaga. Kwa ihinda rĩrĩ ikaya rĩa mũmwe rĩa arĩmi a macani mwena ũyũ nĩ ũrĩa bonathi ĩgwĩte mwaka-inĩ ũyũ makĩrĩhwo gatagatĩ ga ciringi 30 na igũrũ rĩa ũguo thengia ya gũkorwo makĩheo fertilizer na thogora wa thĩ nĩ KTDA, marenda yongongererwo na ĩtigage gwetagĩrĩrwo kwa ihinda iraya nĩguo rũrenda rwa kũrĩmĩra macani rũtigakorwo na gatithio. No tũhoe twangongererwo onakorwo nĩ fertilizer subsidy kĩambambate nĩkĩo tũkorwo na tũgĩtigaria kĩndũ kĩega mĩhuko-inĩ. Irio nĩ iraga gũciara mũno, tũkona macani nĩ maratũhe kĩbarũa kĩega, kĩndũ gĩa kũrĩa o mweri o ũguo. Ona ũrĩmi wa macani ũkĩnyitagĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mĩena ya rũgongo rwa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, arĩmi maroiga atĩ mĩtaratara mĩandandũku ya kũmagitĩra ĩngĩgathĩkwo hatarĩ nganja no matware ũrĩmi ũyũ ikĩro-inĩ ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.